Ndereti ĩgiĩ kũgayũkanio gwa gĩcigo kĩa Mount Kenya ithiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na njĩra nene. Kanjũ ya athuri kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩkũmithia itanya rĩrĩ. Makĩaria mwena wa Kagio matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wao Mũrĩithi wa Rũtere. Athuri aya maugĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwe kuma tene na gĩtikũgayanio. Ũhoro ũcio wa mĩhaka twaumire kũu 1950s ithuĩ tũgĩciarwo tũtianakora twĩ Embu. So niĩ ndireciria nerecirio wega biũ na nĩagĩrĩirwo nĩ gũconsult wega tondũ tũramenya kũrĩa akiumĩte kana akiumĩte kwararĩria mbere tondũ ona andũ a mbere mariuga na matimũĩ. Gũtirĩ mũndũ wa Kirinyaga wĩna batara Kirinyaga angiuma gũkũ atorĩtie athuri a Kirinyaga kũmoria twathi mwena wa Embu twathi kwaria icio ya mĩbaka. Mũgĩkũyũ hingo ciothe mũndũ waragiria mũbaka nĩ mũthuri na nĩ magaya mĩbaka. Koguo acio marathiĩte ti andũ a Kirinyaga nĩ mĩkora. Maugĩte ndereti ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ atongoria maihũrĩtwo nĩ mwĩyendo makĩenda kwĩguna kĩũteti. Tũgũthiĩ na mbere na kũnyitithania athuri othe a Kirinyaga tugĩrĩri na mũgambo ũmwe nĩ twarega watũro. Nĩ mũndũ bũrũri watũrago nĩ nyamũ ciĩtagwo physical officers indo iria itangĩcenjekia. Kirinyaga netia kũhũthĩrwo nĩ kaunti iria ingĩ tũriganĩtie. Kirinyaga inene na nĩyo yugaga no ekũthura na nĩ atĩa ĩgwĩka. Nayo kanjũ ya athuri kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ gũkorwo makĩmathikĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ mwerekera wa ũteti mbere ya gĩthurano tũrorete. No ngĩrwaturania tondũ Ngai nĩ arũnyitithanirie. Koguo niĩ nĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio ũiga tũikare tũkĩaragia kĩmwe. Wa mbere mũndũ wothe ũgũkorwo mũteti ahe rũrĩrĩ gĩtĩo hatarĩ kũrumana tondũ kũrumana gũtitũma mũndũ athurwo. Aheane gĩtĩo rĩrĩa mũndũ ekwaria atige gũcambia ũrĩa ũngĩ. Athuri aya maugĩte nĩ megũthũrima wega othe arĩa marenda gũtongoria mũingĩ ona makĩenda athuri arĩa a ndundu ĩno ona kũrũĩra iturwa cia gũtongoria. Twarĩkia tũrĩ athuri tũkomathuga tũkamera twamũrathimathi mũgatũrutĩre wĩra makinya harĩa makagarũrũka. No mũthuri wa kĩama ndangĩgarũrũka. Mũthuri wa kĩama egwĩka ũrĩa rũrĩrĩ rwa mwatha. Na angĩkona nĩ kwahĩtana nĩ egũcoka thutha oke atwĩre harĩa nĩ ndona gatumaĩ ndarai. Ũguo nĩguo tũngĩenda. Kũrĩa matũũra-inĩ athuri othe a mĩaki hĩndĩ ĩrĩa maracemania na mbeũ njĩthĩ na andũ othe nginya mĩaki-inĩ nĩ gũkorwo marakorwo magĩcira ũrĩa mekũrora ũigĩrĩrĩku wa atongoria. Koguo atongoria othe arĩa megũkorwo thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ megũkorwo maumĩte kũrĩa matũũra-inĩ na mathugĩtwo nĩ athuri a kĩama. Athuri aya marĩtie hĩndĩ ya kũrũgamia mũthĩgi wa Solomon Kĩhara arĩ ta mũtongoria wa athuri a mĩaki yothe ya gĩthũngũri ya kĩama. Ithuĩ no ithuĩ atirĩrĩri bũrũri no ithuĩ nĩ mĩciĩ. Ũguo na atumia acio marũgamaga ciama no ithuĩ tũmaheaga rũtha. Njuge ithuĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩra na tũrore mũno mũthuri mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku ona kana nĩ mwanake mũnyinyi hĩndĩ ĩrĩa aracagũrwo gĩtĩ kana nĩ ekũhota gũtongoria na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wĩho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.